na kwaga gukuhiriria andu kana wikire distance iria yagirire nigetha gutigirira ati ni wethema. Ministry ya ugima wa mwiri githie na mbere na kuga andu aria mehatikaini ni andu aria makiri na murimu wa shukari, murimu ya ngoro, mirimu ya cancer, mirimu wa mukingo, andu acio makorwo magithema muno gukorwo makikiruka maundu maria maigitwo ni thirikari ma utheru, hygiene, na kwaga gukorwo makiiga gwatini wa kugwatwo ni virus iyo tondu ni irahinyiriria muno mwiri yao ni amu thigari ya mĩrĩ yao nĩ irahũrana na maũndũ mangĩ na nĩ ũgũkorwo ũkĩmahinyĩrĩria angĩkorwo nĩ ũkũiga kũiga ũgwati-inĩ. Koguo andũ othe magĩthiaga na mbere na gwĩthamba moko, inyuĩ mũkorwo mũkĩrora mũno ona makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtigĩrĩra atĩ mwĩrĩ wanyu ndũkũhotwo. Niĩ nĩ njũĩ nama na Ngai nĩ ahonanagia na nĩ njũĩ onake nĩ aramũrora na ritho rĩa tha na nĩ egũtigĩrĩra nĩ mwahona tondu anahonia ona ithuĩ twanarwara mĩrimũ na tukahona. Koguo na inyuĩ mũtikamake, no nĩ wega gwĩthema tondu Ngai ndendaga irimũ, ĩtiguo. Na tũgĩthiĩ na mbere ngũririkania twĩna PMG gũkũ tũrĩkĩrĩrie kũrora maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti citũ na tũkũrĩkĩrĩria na rũgano rũrũ haha nĩgetha tũingĩre rũrũ rwa Likoni kũrĩa atĩ gũgũkorwo na a floating foot bridge atĩ ndaraca ĩrarera igũrũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩnyitithanĩria andũ a kũrĩa Likoni matige gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũgwati ũrĩa makoragwo naguo makĩingĩra nĩgetha gũkĩrio mwena ũrĩa ũngĩ. PMG, uhoro wa muisho wegie mugunda uyu ni uriku hihi wendi waku ni uriku wa mugunda uyu wa Del Monte? Uhoro wa muisho mundu gwitwa Agaciri Farida Karonate involved na wisho Farida Farida Chief Registrar uria thitangite involved na maundu macio Director wa service involved direda mathie mere igoti kani makatike tima to nio ene records icio na itironeka ri ndamenya ndikameta witness gumathitanga moke maconore andu acio. Okay. Number 2, county government nani ndakunengera haha ri ino ni ngureheire ri ino ni Kilifi judgment from Royal Society of Kenya ndungicenjia decision ya National Rad Commission. Yes. Muranga ndikagerie ona mangitura mahuthagira uteti ka mbeca gutire hindi makahotana tondu ndungicenjia decision yake ya Royal Society of ino ni Kilifi judgment. Yes. It is final. Parliament ndegicenjia, Ministry of Rad ndegicenjia, county government. No riu reke njungurie tirire na ni ureka wega ni kuruirira mugunda ucio. Ni migunda eigane ngi ya thirikari itari na mundu wa PMG wa kumwiruririra yoetwo ma counties ini. Itana kinya hau Agaciri. Kwina andu a magatheti ndimetaga mercenaries for hire. Umwetagwo gikandi wa Muranga, uria gwetagwo John Kamau wa Nation. Eno ni judgment ya Muranga. Ungithoma 49 ni wagiriwo ni guthoma uge jaji wa Muranga ri aroigire ni etikira uria National Rad Commission yekire ate yacirire acio wagweta niki mekire ni kwandika uria judgment itekete itaugite na ungiuretwo menye kwanja akoiga njititie andu 10,000 mbeca nake Mwanga wa iria ni erigite kunyandikira message akinjira njokie mbeca cia andu cia Del Monte iria njoete. Iyo ni njira ya kuragwo. Riu ina urauga ati riu ino. Kenya iyo ni njira ya kuragwo. Gutwike ndoka gwetio mbeca iria woete. Njoete. Majurage moige ndiroragirwo ni andu aria moka gwetia mbeca ki ciao. Niki gigutuma Mwangi wa iria oige njokie mbeca. Niki gigutuma Nation na Standard moige kwanja kuigirira umuthe tu igoti-ini ni undu wa defamation. 10,000 andu 10,000 getia wa getide mundu murakaru muno no ici ni judgment igire mundu uria kuiga kwa kuiganira ri acoke igoti-ini oria interpretation. Haya nithigithie na mbere na gutindika na mwisho wendi wito ta Kameme TV na hihi andu aria angi ni muingi wone haki yao. Ni twandikire Uhuru Muigai wa Kenyatta tukauga atiriri tukwenda mugunda ucio korwo moko-ini ma national government niguo na tukandikira Joseph Kenyua na tukoiga tukwenda gukorwo within agenda 4 mugunda ucio ti wa county government risi ni ya thirikari. Haya tugithii na mbere thirikari yuke kuri ithue tuingirio agenda 4. Haya na muteti ndakae kuingirira ni njui tugukorwo nawe hana ni njui no ugatwira maundu macio maria uria marathii na mbere. Karatathi ga The People Daily, karatathi ga keri ni turakiona footbridge kana ndaraca ya kurera mai-ini iguru ya muigana wa ciringi 1.7 billion ni thiete ni gukorwo igithii na mbere na gwakwo kuria andu a kuria megukorwo makihonoka. Andu aria tukoragwo tukiona bwana PMG makigirika muno hindi iria megukorwo magikira guthi mwena uria ungi wa Mombasa.
Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mageithanirie na mũndũ gwĩtwo Raila na Joho. No right now ndirona mũndũ ũngĩ wendete thirikari na akahũthĩra thirikari ta Joho on behalf of people wa Mombasa. Mũndũ ũyũ ehotoreire kũrutania wĩra na thirikari. Right now gũtirĩ governor performer take thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Nĩ mũndũ ndathũire mũno nĩ ũndũ wa gũthũra Uhuru na kũrumana. Now he's my best governor in the Republic of Kenya. Nĩ tondũ nĩ ararutĩra andũ kĩ wĩra na akarutithania wĩra na kĩ na thirikari. No anyita aya angĩ metuire independent magĩtua to kings twa mũthemba mũna magĩtuĩka nĩo president cia kũu makariganĩrwo kwĩna constitution na kwĩna watho. Makariganĩrwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe chief executive wa thirikari ĩyo. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ bwana PMG nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya gũ-correct president? The best way to correct kana ngũrie kiũria kĩu president nĩ akorrectagwo? Let me tell you something. Ũndũ wa magegania. Uhuru asainire kĩũndũ gĩtagwo BBI. Yes. Niĩ ndeciragia nĩ egũtuĩka impeached. Oririe Kenya ng'ima atĩrĩrĩ nĩ ndĩraruta wĩra wega andũ aitũ. Njĩrai ũhoro wa BBI nĩ rathiĩ wega. Njĩrai ũhoro wa devolution nĩ rathiĩ wega. Njĩrai equality gĩkũyũ gitũ equality nĩ njega na inyuĩ, equity nĩ njega na niĩ. Gĩkũyũ gitũ njĩrai atĩrĩrĩ nĩ mũrashare resources wega. Do you know what that meant? Agicoka agithii kuria gugwitwo Sagana agita atongoria akimera atiriri nie position yakwa ni one man one vote one shilling. Nwanyita agicoka hau akiuga atiriri ni muhenagia mutinjiraga uhoro wa kahua mutinjiraga uhoro wa macani mutinjiraga uhoro wa iria ryanyu. Nwanyita no aya maroiga nio maracokirie nio maratarire Uhuru na Mbu aca maconereirwo kuu ngoiga atiriri Uhuru we mwenyewe nioigite BBI yari ya impeach president. Do you understand what I'm telling you? If it was in another country, erwa atiriri gikuyu kwina equity. Ni ndagire atiriri gutiri na equity. Tondu riri andu a Kiambu makiria ma milioni 1 na kinduri. Maraheo ciringi ngiri o constitution yaraheo ngiri gana ri. North Eastern ri maraheo mbeca cigana. Na yothe ni andu magana maya. Meri. We uri atiriri national income Kirifi ni 17,000 per person. Muranga ni 6,000. Kundu kuria gugwitwo North Eastern murutwo aheagwo 54,000 wa university agathi gathoma. Guti mundu tathomaga. Central Province ri ni andu aigana mangikorwo ni maraheo basari maingire university. Gutiri. Equity ni riku. Ni kuga tuturaga miaka yothe tutunyetwo mbeca. No andu aitu marathie BBI magithiaga magituraga mahuraga mwisho wa horogithie BBI ndiragithie referendum. Ndakurie tire PMG ni njira iriku njega ya muthamaki angehitira kunehetia atia? Number 1 hena under article 119 ya constitution na niyo ndahuthiire nie ya guthie parliament. Anybody have got a right to petition parliament. Tiga riu we muthure ndigicagi no petition parliament njugi atiriri ni gwenda kumenya uria mbeca cia CDF irahuthirwo. No petition parliament njugi atiriri ni mbeca cia barabara cigana ciaheirwo kandara, ni mbeca cigana cia disable ciaheirwo kandara. Any person under article 119 ya constitution under article 35 ya constitution everybody has a right to information. No ndengere igoti ni njero ni gwenda kuheo thiri yothe ya thikari na ni gwenda kuheo kindu giothe gigukonie under article 35 ya constitution ni wagiriwo ni gwikata. Koguo Uhuru no orio ni mundu njira ni mbeca cigana, njira uthiite trip cigana, njira huthagira mbeca cigana kugerera njira iria yagiriire. There is a way. Yes. Karatathi gaina gakana ga The People Daily nigetha tuthiite na mbere turikireirie ngakiona kuria kwa Waiguru kuria Kirinyaga na ni wagitwirire ni mwarutithanagia wira na Waiguru na ni urakiona uria guthiite na mbere kwina miaho iri rathie na mbere na kurwa na gukorwo igikaniria mierio. Ni turakiona kwina mierio mihiu muno kuri andu aria marenda gukorwo makihonokia governor wa Mheshimiwa Waiguru mauko-ini ma Senate na tugakiona ati kuria mwe marendekithiriria Senate yothe ikare thi o uria Waititu ekirwo nake agerere o kahiu o kau. Uge waku ni uriku? Ugithoma constitution wega ri the president has the prerogative of mercy. Umuthi ndirakwira no uragane wohwo maisha unine mieri iri president oyo woherwo. Andu mamenye makimuhura constitution ina hinya wikate wa gukuohora. Waiguru no wahorwo ni president atekunidi mundu ono mwe through the prerogative of mercy. Wanyita under the Jubilee manifesto the party patron kurio na kwene gukoragwo na whip. Wanyita politically ri Waiguru ri emoko-ini mega tondu
thirikari itongoragio na emotions na sentiments. The government is an emotional figure. O rio riraga ri thirikari ni ikaga atia ni riraga. O rio thekaga no gakena ri thirikari ni ikaga atia. Kuringana nawe Waiguru ni ageire kuhonokio. Waiguru ri like ndiroiga Waiguru ni wambe umenya tutire ndugu. Wambe unye ni turuite muno bara nene muno kinya gatiga kinya Uhuru akijeheria treasury akijokia roko government deputy director to tutingiarutithanirie wira nake na ndakwiri last time Waiguru ndangirutithania na mundu tondu Waiguru ndangihota uteti wa grassroots niki ndangihota wana wa roko person kana ogima wa roko person kuria grassroots mundu arenda umuthikiririe na ndakinya thukuru. Okay. MCA ni wa form 2 kadari akinya secondary. Wanyita? Na we no mhako muigwe na ni ora gutara. Wanyita? Koguo ri revoe ori yari wrong for her. Koguo ko impeach ori is the easiest thing for her. Murugamo akue hari aya marakiuga ni mekumuhonokia murugamo kuringana nawe. Kuringana na niĩ ri na ndakwira haha ri. Gwitũ ri ikoni ni ujuga andu ma impeach ori no juga mwangu iria impeach. Tondu riri nguria kiuria no wira tu no rihaga rwimbo ru biro ya kuriha yumaga ku ati niente woria kiuria kiu ndakuria atiriri gwira kaundu kanini Murang'a no wira tu na mwangu iria githiruti uraruhuragwo TV ni na radios ni na nguria atiriri budget yayo ri yahitukirio no yahitukirio no. Yeah. Riu we urenda kuga Murang'a gutire wira urutagwo we? Ndirakwira wira ni urutwo uri urutwo no expenditure ya that item ri. Ni no gucigana cia rathirwo na ikioyo nigetha iriho. Rwanyita? Tenda ya thibitari iri irakwo Murang'a ri niko yari ngatheti-ini na gitenderwo. Andu arĩa mandĩkĩtwo kũu rĩ nĩkũ kwandĩkirwo ngathĩti na reke ngwĩre mũtahi wa Kaguĩrĩ no ũrĩa wanyirĩte gwate governor Kahiga rĩ gĩkĩ nĩ kĩoro gĩkarĩa nuthu ya mbeca na advert kuga kĩoro gĩkĩ gĩakwo nĩ governor bra rĩ wone size ya that advertisement rĩ na kĩoro kĩrĩa gĩakwo rĩ niona tumitungi tuthiurukitio Kenya ng'ima ndirakwira atiriri we ni uthire kwi governor then ni njiguire ukiuga ni mekwenda kuimbu ichuothe no tuma haha Waiguru ri number 1 ni digenda governor wothe aimpeachwo watho utathondeketwo wa gwika atia kuma MCA mahitukia mundu ni muru ni maheana evidence ri president agiriirwo ni kuheo watho wa gwika atia athondeke committee ina DCI ithondeke committee ina mundu wa anti corruption ithondeke mundu wa wena budget controller na expert wa account athi a investigate mundu ucio no MCA ndagiukira muthenya umwe oige ni uyite milioni ngana mwaregire kuga uguo Waititu akiingatwo niki nina niguo ndoigire ni ndoigire Waititu ndakae kuingatwo I was in another station ngiuga oguo ndirakwira araigatwo ni accountant uri kura mu investigate DCI arakigire ni muici atia na ndari aranyitwo wauga oguo ri koguo nituge angikorwo oguo niguo makinya mau Waiguru ekukihuthirirwo ri Waititu nake ndagicokio makihuthirwo mau mundu wothe muici he mundu kora gwitagwo ki utari uranyitwo Kenyatta oigaga atiriri Muthe Jomo Kenyatta we wakwa kanyoni we wakwa no anyitwo nduri ki kanyoni gakwa we hithe na woneka nduri wakwa riu Waiguru no atuike sacrificed ni kanyoni gakwa wanyita haya karatathi we agituika impeached ri she has got her own problems iria ngini atiriri no akora rira berete kwe Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ngirona mbuire roigwo kiri nyagari no ngai nini ungikorwo mundu mwe ni aregwo ni ma MP mothe na ma MCA mothe ri again politically
no uroreka ni mundu ngiteithia Uhuru kana angimuteithia. Yeah. Tugithi na mbere ngikuririkania twina PMG ni tugukorwo tukirora karatathi namba 5 ati ndumiriri ni ikoretwo ikiuma kuri rurenda rwa WikiLeaks rurera ukoragwo rugiita mboco na nigetha gukorwo ukionania maundu uria marathie na mbere ni ruonanitie uria website ino ni kionanitie uria gwathire mwaka wa 2007-2008 riria kwari na njuragano rugakiuga ati president retired Mwai wa Kibaki ni akorirwo akihurunja maratathi maria marehire rumena na gukorwo mundu gwitwo prime minister uria wani Raila Odinga ati ni akorirwo akionwo na mbica njuru ya gukorwo hihi akioneka tethu ya Gikuyu na ndugakionania uria andu magikorirwo magika mucemania kuria mwena wa Rift Valley kuria mutitu witagwo Doinet Forest riria atongoria magikorirwo makirugurungana a Karejini na rurenda ruru rugakiuga mundu gwitwo Cornelius na andu angi aria anti-mama na andu angi uria makorirwo makinyitana nigetha gutigirira ati ruriri ruothe rutari rwa Karejini ni rwaigatwo na muno muno ni ruriri rwa Githii na Gikuyu ni maigatwo Naroko kundu mwe na gutigirira ati andu othe ni makorwo gukorwo makiuma mwena ucio riria haro iyo ya githire na mbere wakionania sofa kuma riria uhoro ucio wa githire na mbere kihiri kia tongoria cio makigwete ni marikitie kuhuruka ni rundugano tugukorwo tukirora no mbere ndaya nguririkanie indo ici ndingikorwo ngikwira ungicionire ona utari urathie kundu tondu People Daily niyo ngatheti iria irakurehere mohoro maya na njira iria yagirire ngakuririkania no ukorwo kiona mohoro maya na njira njega na utegutinda ukitinio mbeca cia data utatiga ukihingura ngaki ugukorwo gikatia uguthie thiini wa thimu yaku wandike stamp 550*4# utume na o muthenya ni urikoragwo gitumirwo ndumiriri kana ngatheti ya The People Daily iriukaga thimu-ini yaku ndugubatara registration ndugubatara application ndugubatara data na ni powered by Safaricom ati orushine ndureragwo ndeto kuria kambi urikoragwo niwe uramera uria bururi uregariura ni ngatheti ikoragwo yandikitwo na njira huthu muno ya gutigirira onawe wi kuria thini wanyita maundu uria mandikitwo thiini wa ngatheti ati ndugutinda ugietha dictionary nigetha umenye maritwa kana githungu kiu kiandikitwo ni kiriku andu aria mandikite ngatheti ino mena uigiririki muingi muno makiria ugwikatia uguthie thiini wa thimu-ini yaku andike star 550*4# star 550* wandike inya wandike hash utume o muthenya ugagikoragwo wi mbere na kumenya maundu uria marathie na mbere ugakiona tuwira turia tu advertise tu hau kana turia twanireirwo hau ugakiona mieke ngurani ya maundu ma tenda na maundu macio ugakiona ndeto uria irathie na mbere ugakimenya gicagi gia kwanyu giikarite atia tondu People Daily ithiururukaga kundu guothe nigetha gutigirira ni wamenya maundu uria maikarite ati ugwika atia uthie thimu-ini yaku andike star 550*4# watuma uria mukagira ndumiriri o muthenya ndugubatara data ndugubatara registration ndugubatara application urikoraga ngatheti ni ukire kiroko powered by Safaricom na kwa guku niguo Kameme TV muthigi wa ruriri bona PMG urio mwega ni wakunda mai Nini ndakuja ni wakunda riu ndira mukane mothe we sawa tuge tuongererwo mai ni tuongererwo mai nigetha tuthie na mbere na kwaria tugithie na mbere na kwaria na PMG no akigwa rugano ruru rwa WikiLeaks karatathi namba 5 uhoro uyu urawamukira na njira iriku mararuta thaa ici niki ni kwari na Kriegler's report nwanyita na Kriegler report number 1 oigire atiriri gutimenyekanaga no wacindite the elections were not conclusive nwanyita na ni twari kuria KICC yes na muthuri wa kuira wari chairman wa IBC yes akiuga nake ndaramenya no wekire atia wahotanire bare yambiriirie imibange before election ciumite andu aitu mari Rift Valley na ni matwiraga uria gwathiire na ni matwiraga uria mathuretenetwo koguo atati ya Rift Valley ri ni maikire atia ni mabangite bara nwanyita iyo ni Kriegler's report tigana ru maraheru iria discussed in parliament na select committees guicoka kuria kibirari andu aitu ona muthe matire macoka
magitunywo nyumba no horo cio gikate shashi kebera eike cia tizinetwo all over the country cia cinirwo shashi magana maigana mana kebera eike cia heire shashi igana rimwe gutire muthigiti ona umwe throughout the country wacinirwo hindi ya post election violence a Cristiano mamenye ati gutire muthigiti ona umwe wacinirwo makanitha magana mana ugo ni kugatia ni kugate riri there is more than meets the eye yeah nita mukristiano nake atangetetwo niki kwa rĩrĩa ndeto ici titakũriũkia kĩronda kĩhonete kĩronda gĩkĩ ndikwenda kĩronda gĩkĩ kĩhone gĩkwaga kũhona tũturagwo hĩndĩ ciothe let me tell you yes kĩronda gĩtihonagwo tondũ nĩ gĩtigakĩrema nĩguo wanyita kĩronda gĩtihanagwo tondũ nĩ gĩtigakĩrema mũndũ wateire ciana ciake na mũtumia wake na nyũmba ciake na indo ciake agĩthĩna rĩ agacoka ahirire Wanyita? So, kwa historical injustice eo ni imwe. That's a historical injustice. Andu marorwo aria macabire, no aria nigukena aria matwikire settled, no aria matari matwikire settled magerie gwika ati properly. No wanyita? Gucoke mundu Raila ri ndakanoige ati ndari involved. No wanyita? Tondu Mathare ri andu itu matire macoka. Matunyirwo nyumba. Yes. Ninguririkana anake 19 haha ikino moragirwo mathiete kuri mundu athiete kurihia nyumba kibira no aigwa andu aria maingatire na macaci maria mekire kanitha wakwa ithuĩ twahothire guthii gwaka makanitha mamwe tothomaga na Nairobi Pentecostal Church koguo ri who caused the violence and why niguo na nikio wonire Uhuru mahotana kuria Higi na Ruto because it finally became spontaneous ati ona magiandire kuhoria Matigiakire atia? Matigiahotire. No. They started something which they could not control. No go niguo guoya wa bara cia siasa Kenya. Tondu aria mabagiona ni makinyaga handu makerira. Gwika atia. No aria ndogirie meke atia. Na nduhota kuma control. Yes. He hamwe twathomire Kibaki athiete ku address andu Rift Valley. Mukiro uyu nyumba igacinagwo mukiro uyu ungi. No he kiugo kimwe kioigirwo itakariganirwo. Mundu gwitwo Karangi na Micukire Ritme Suki ni makorire Kibaki makimwira atiriri ke ndege ciumbuke kou wona mundu agicina nyumba ri ukamuratha ya akirwo ni kungia kwiri andu taigana tu no andu acio othe Hathara ndingiakire atia no uhoro uyu tondu ni wagirire gukorwo kiroro ndaurora na njira ingi ya kuona mundu gwitwo retired president mundu gwitwo Mwai wa Kibaki ni umwe wa ona thekia ati ni gukorwo ni ari gatagataini ka haro icio ni umwe wa andu aria makoragwo magitugirio muno thegia wati orire ari president andu ni muno nginya rurire rwitu ni waiguaga rukimwita general Kiguoya ndaragia ki rurire rwitu ni ruri kamutugo ga gukorwo rukianirira rukiruta nguo mutongoria waruo riu ri he ngurani na muno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na Kibaki Uhuru ni muiko wake abiu ndukaherio ni mundu mugikuyu wake abiu ni kuga atiriri thakame ya Gikuyu na kwenda ki Gikuyu uyu ni economist nikio wonire aremwo ni bara ya haro na akirega ngobia na ruhiu ruria ahetwo akiragia gwikata kurutithia ki wira iyo niyo ngurani nake nene muno he did very well we have no doubt about that niene ni umwe ndacecaga thirikari miaka yake ile hinde waiguaga minister number 1 to number 40 koguo ndari haku ndaharo-ini iyo ndari ho he was not there in fact uhoro wake bagutwikania involved in the violence forget it true forget it completely icio ti hakiri ciagĩrĩirwo nĩ gũka mũndũ aca angĩkũyũ kĩo kĩenyewe rĩ ta gĩkũyũ kĩa Mathare rĩ nĩkĩo organizete my friend mũndũ wothe warĩ na nyũmba kũu nĩ mebangĩte ũrĩa mekũgitĩra nyũmba ciao ti gũteithio nĩ thirikari ka Uhuru ka anybody they their own andũ akĩmĩra makĩremwo nĩ ũndũ wa andũ kũingĩha no nyũmba nyingĩ mũno itiatunyanirwo kũrĩa Mathare tondũ andũ marĩ prepared indo icio nĩ ciacokirio ciothe aca itirĩ ciacoka ala kuri andu makoragwo na indo up to now gutiri andu mari mekate yani tariu nie nĩ njũĩ Mathare tondũ my father nĩ ari building Mathare he haria hete Taliban no yambagĩrĩria haha ya he mwanake wakwa waku witagwo Kamau waroraga nyũmba ya baba he haria muhaka ũkinyĩte na kũu ona rĩu kũrĩhagio nĩ njaruo ũkanengerwo mbeca ciaku ala yes we mwene nyũmba yes so
handshake ni ndio hano gira atiriri handshake ni thie kinya Mathare na Kibira okoro ikiri kuo yes ithie kinya Mathare na Kibira tutigakorwo turi ona ruo rwa 2008 na handshake ni yeka atia koguo reke njugi atiriri handshake yo igithiaga na mbere thiini wa ruriri rwitu twina ruo maita meri twina ruo rwa Kibira na twina ruo rwa kuria uguo Rift Valley dangerous pain na ya Rift Valley ri ni nene tondu ona riu ri andu mari ona fia ngeithi ici cingikinya ha nigetha tutigire tuigue ni twahona kundu guothe tuhone tuhone kuria Rift Valley na tuhone Kibira nikio njuga Uhuru ni erehire handu haritu muno na BBI. The solution is what Uhuru said, inclusivity. Kungikatia andu ari vitari maigane tukorwo twi hamwe kungikwo atia andu ari Nyanza tukorwo twi hamwe kungikwo atia ngithiru ndirakwira Njohome hamwe na Uhuru na ni mwenyewe ni ndiraigua ndi proud about it yes no nyita ngithiru mati hamwe na Raila mangicoka riu macarie njira ingi ya kurithithania wira na Rift Valley yes because tribes cio ithaturi ni critical for the unity of this country riu tutiramenya ta riu kugweta Tunjure ndakwira atia ucio ni ngai gucera bururi uyu because you must look for a sober mind mundu utoraga utetine ti sober aca nigukwenda gucario mundu tocio wina sober mind mundu ungiona fresh diplomat mama ngai korwo twika uguo tondu riu ninge ni tukweheria andu aria maturaga siasa-ini akora anakorwo minister na hota view no ni mundu cokete akaretreat agathie international no nyita koguo kiuruta kiu kingiuka tukorwo twina neutrality at the top gucoke gukorwo andu ni mahiana ta maigana na nikio njuragia gikuyu gitu atiriri muri milioni 8 votes muko mwina kindu over 8 million votes cigakorwo ci ciake 2022 cigakorwo ci cia value iriku 2022 is BBI of value to you is referendum of value to you kura cito milioni 8 ri no racigitera riu no raheana strategic approach ukwaga kurumirira Uhuru urumirire ku ugakorwo ukigitira mugikuyu uriku angikorwo ndurarumirira mibango iria ta riu tungiuga ni tukwenda executive prime ministers no twere mundu tutiguthie giti kingi we must have value aya mararora kura cia magacia value niguo no gitu tihaga kura citu value karatathi ga gatandatu ga The People Daily ati gicunjĩ kia 70 kia aciari ni marona gutiagirire gukorwo tugicokia ciana cukuru September ni undu wa king'uki gia COVID-19 bwana PMG wangecithĩria kũgaithĩrĩria haha thaa ici nĩ tuonire itari andũ me nyũmba magĩikia mbeca barabara nĩ tuonete China makĩgwa barabara nĩ tuonete itari makĩgwa barabara nĩ tuonete America magĩkua andũ 2,900 mũthenya ũmwe nĩ turonire tukiuma mũndũ ũmwe mũthenya rĩu tũrĩ andũ 150 mũthenya twerekeire ha ni mibango iriku iyo ingibangwo ati ciana citu itikona thina we are not ready we aren't ndiraiguire kiugo kiritu muno kiroigirwo ni mundu ugwitwo wa kiria wa githomo makoha ati muciari ni ariguraga sanitizer no sanitizer na akagura ki mask ni aciarigana bekota mask thiini wa gicagi mundu wonaga less than 100 shillings per day ignorance ni kindu ni murimu muru muno no ni ngurie ciuria tondu andu ni maroria kuri andu maroria ciuria o uguo ni undu wa kwaga umenyo no ndi ha nigetha ndimoririe andu maroria tiriri andu acio marwarite meko maigitwo kunia ungimacokerio mere atia tondu kuri marauga ni maheni uhoro ucio ni uhoro urandura muno ni ndiraturwo muno marambire arandu mara concentrate hakiri ati mbeca ni irahuthirwo uru yes ati mandathi ni maragurwo mundu kuria mandathi ri watinda wira 24 hours ri agiru ni ukorwo akiria nyama cia mbau nwanyita ni kiki na bata ni mundu ucio agie na health ya kurutira andu acio kana ni mbeca iria iragura mandathi nwanyita weri Kenya ri githe tutiraigua ndironire na social media kiuga ati Makufuri ni murwaru riu turaria na woguo president wa Tanzania na gatuike thibitari
Ithe president umwe muka wake ndari guku niguo guku Nairobi hospital angikorwo ma president ni marathie ri yandu aya roko koguo tutige kuria ciuria icio urakiuria ciuria icio na riu githe tutiukiwe maragwa ni kwagia mundu umwe niguo ndugithie maragwa urie kana makatima marenda mamuone matigithie makamuone aya turathi na mbere kuria PMG na nitugukorwo tugicokereria twambe tuhiukio Murang'a kuu kwina mundu umwe twina kairitu gaitu gakoragwo gakihiuka kuu Wambui wa Mwangi na Wambui wa Mwangi ni wagiri ucere ko tangithi Murang'a wa kuria Nyandarua wambe riboti kidogo tondu riu ni wa ribotire kuria muno no mbere ndaya ene ngari cia matatu kuma kuria mwena wa Murang'a ni marahinyiriria thirikari na muno president mehererie mugiko wa Shania makiuga ati ni kihingo kinene kia kuringiriria kana gia kuhingiriria utonga wa Murang'a makiuga ni marenda hihi marekererio marute wira. Wambui, good morning. Good morning to you, Wangeshi Karaoke from Nyandarua County. Kaune Ndina thayo na ndi mwega na ni ngenete muno ni gukorwo ni turanyitanira nawe mwe kwa imwe kuma county ya Murang'a. Gukire ni guthererukire ni turairie mwaki wa ngeci guku njuki ciothe ire miatu ni tondu ungithikiriria county ya Murang'a gutire na inegene riria riri kuo no aikaria county ya Murang'a mari na kedimete matukuya ni tondu he mwanake wetagwo Mohamed Ali mubunge wa kulia Nyali na ni aragithire bunge aroiga ni arenda gutwara motion ikindu gitagwo no confidence ya kunyararithia kana kumenereria CS wa mavaravara ni wetagwo James Macharia ni mwana wa Murang'a aumete itura ria kuria Kigumo haria gacoco na ikaria Murang'a merumite kinima koiga ni hindi Mohamed Ali ekumenya ati Macharia ni ari andu ao tondu ni uru muno gukorwo ati kuma riria athurirwo ndironire mundu wetagwo Isa wa Njambi kuria Kangema nenda-ini cia mohoro itire na thayo wa ngeci tondu ndironire Isa andika aroiga ati kuma riria Macharia acagurirwo mwaka-ini wa 2013 ndari anyitwo na ungumania ono umwe na mbeca ni akoragwo akiramata mbeca nyingi muno bururi-ini na koguo ni thoni kuona Mohamed Ali akiuga ati Macharia ni abatie gukorwo atari gaturwa-ini kau turana mwanake ungi ningi ugwitwo Lieutenant Fred no aranganirie muno makiria ni tondu aroigire iukai muone mundu ugwitwo Mohamed Ali ni aciria gukama njogu aikarire njege na kaundu kau karangenia muno kuria Kigumo ndaingira mitambo-ini ya social media ndirakora andu metagwo akina geek akina Tony wa Kirere othe no inegene makiuga Macharia ndakahutio ni mundu no toguo waiga wa ngeci kiroko kia umuthi ningi ni turokire kwaria cia matatu na ene matatu thiine wa Murang'a na muno makiria matatu iria ikoretwo igithie Nairobi mari na kieha tondu maroiga mugiko uria wekirirwo haria Blue Post kana haria Shania mugiko ucio ni utuikite kihingo kinene muno hari utonga wa Murang'a kuona matatu nyingi tondu ungirora thutha wakwa wa ngeci ni ukuona matatu nyingi ni ciakomire na matire wira makirutaga na tondu ikomete uguo uhoro wa kieha wa ngeci ni ati andu no mokaga Murang'a ndikuga matiukaga na mokaga na njira ciothe iria magukorwo makienda wa mbere hari itura rietagwo mwana wikio hari itura rietagwo Kihio Mwiri na kuu matatu ni ikoretwo ikigera na ikarehe andu Murang'a naho haria mugiko-ini ucio andu maigwo thika makiraga maguru ni tondu muthii wa maguru ndarorio makira magoka mwena wake no na makoya ngari uguo makaga bata wa mugiko ucio na kunyararithia na njira nene tunyitanire nawe mwe kwa imwe ukakaburi niwe ngwambia nawe ni tondu ni makoretwo makiuga no mehoe muno thirikari kuona mugiko ucio tondu nduragiteithia Murang'a ukorwo kieherio handu hau na nigetha utonga wa Murang'a ukorwo utagugikoma karibu sana guku ni gwa Kameme TV tuhecia mugiko na ndaigua mukiriona kamuhua kegie waziri wa barabara murauga no nginya andu mamenye ni ari andu ao riu ni njetago kaburi na twikaga utamerithitie ndaikaga murothe na koguo gutire hindi turetiga guteta kinyagia hindi ria ikaya ritu riri twika ria kuiguikana uhoro konainie na economy ria Murang'a ni uhoro wa mate economy ria Murang'a ni ria thukire na no twende muno korwo kwahotekeka mundu wothe wena ka undu angigweta ni arore bururi uyu na arore na economy tondu kungituika ati ni economy ni ria thuka hatire handu hangi hega tungihota guthi kaingi na kaingi andu majority andu aguko especially Mount Kenya region tutikoragwo turi andike kindu kiria twikaga ni biashara tuhuraga na koguo hindi ria twaiguita turahatirika ke biashara he bata wa tukorwo tukiaria nigetha tuhote kuiguikana na koguo ni turahoya mutongoria witu wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta reke athikiririe ikaya ritu reke tondu turaiguire murimu uyu hatire handu rathi tumenye uria tuguikara naguo koguo ona ithu turi andu matatu turahoya ati ko kwahotekeka
twĩtĩkĩrio tũthiĩ na mbere na biacara citũ nĩgetha ngari ici citige gũkorwo ũguo cikomete. Ngari ici nĩ nyingĩ mũno, he ngari ciumaga Kangema, he ngari ciumaga gũkũ Murang'a taũni, he ngari ciumaga Kĩrĩainĩ, kũndũ kũingĩ mũno iria cithiaga na Nairobi. Na tondũ ciahingĩtwo nĩgetha tũgerie kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ, na mũrimũ ũyũ tũgũikara o naguo, na andũ bado no makĩraga harĩa mũgeko-inĩ ũrĩa wĩho, koguo ndiona na njĩra ya kũhingĩrĩria ngari ta tũrakorwo tũgĩteithia. Koguo no twĩhoe mũno tũkorwo tũrĩ andũ a kũhingũrĩrwo. Ũndũ ũcio ũngĩ tũngĩenda kũgweta nĩ twĩna CS mwega mũno ũrĩa ũkoretwo agĩtũrũmbũiya, na CS ũcio nĩ akoretwo akĩrora mabara mũno, ona iyo twarĩ nake o mĩtaratara-inĩ ya mabara, na no twende andũ acio marageria kũmũikia ritho twara mamenye ena andũ ao. Koguo tũtikwenda kũigua handũ arahutio, na kũngĩtuĩka nĩ akũhutio ona ithuĩ no tũkwaria. Koguo nĩ ingĩhoya mũno rekeni tũgerie kũmenyerera kinya atongoria itũ arĩa maratũtongoria nĩgetha tũhote gũtuĩka gũthiĩ na mbere. Nĩ wega Kabũri ũcio nĩ director wa Murang'a Shuttle Services, na matatũ no igua nĩ nyingĩ. Ndĩrona hena director wa GMK ũka onao makoragwo magĩthiĩ Nairobi, na nĩ wega tũigue nao woni wao tondũ aya nĩ makoragwo maumĩte kũrĩa kũnene mũno, maumaga kuma Kĩrĩainĩ. Rũgama haha na njĩra nguhĩ ũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV, na ihoya rĩanyu nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wega mũno andũ a Kameme nĩ ũndũ wa gũtwĩciria, na nĩ tũmwendete nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtwaragĩrĩria na ũrĩa mũtũheaga mweke. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ ũmwe wa matatũ iria ithiaga Nairobi thĩinĩ wa ĩtagwo Kameme Travelers Sacco, na tũrĩ andũ ahutie mũno nĩ ũhoro ũcio, no tũkenda gwathĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari ĩrenda tũnyitanĩre, na ithuĩ twĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyitanĩra na kũgeria gũteithia thirikari nĩ ũndũ wa kũiga maũndũ marĩa mothe ĩrenda nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. No nĩ tũrĩ na kĩeha kĩnene mũno, tondũ ona tũgĩkaga ũrĩa wothe tũreka, rĩmwe no tũrakorwo nĩ andũ magatwĩra mauma Nairobi mathiĩ Nairobi, na tũgakĩona no marakĩra. Koguo na kĩrĩa tũreciria tũrarigĩrĩria tũgakorwo ona no tũkĩrehe na njĩra nditũ mũno, tondũ gũtirĩ handũ andũ aya maragera. Tũngĩhoya thirikari korwo kwakĩgĩa ũndũ ũkĩhingũrwo mũrango wega na twĩkĩrĩrwo measures iria tũkwendwo tũgere, hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo twĩteithĩtie na tũgateithia andũ aitũ, tondũ tũkũgera gacĩra kamwe, twakorwo nĩ gũcekwo tũracekwo tũgacekwo twĩ gacĩra-inĩ kamwe, na ũhoro ũcio nĩ ũgũtũteithia mũno. Mũtĩ wa kerĩ, uchumi ta ũrĩa andũ mamenyete nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩ mũno. Andũ aingĩ marakaya o ũhoro wa athara, angĩ maraingĩrĩte matatũ-inĩ marĩ andũ ethĩ mũno, mũndũ akĩgeria atĩ nĩ agwĩkũria. Tũtingĩkĩraumu bũrũri kana tũraumu thirikari tondũ ti wendi wao, nĩ ũrĩa bũrũri nĩ ũrĩa kũrokire, nĩ kĩng'ũki kĩrahutirie andũ othe. No nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo twĩ handũ tũngĩkĩokoa uchumi witũ-rĩ, na tuokoe mũndũ ũcio wa kawaida-rĩ, no tũkorwo twĩkĩte wega mũno. Nĩrĩo ihoya rĩakwa. Ngai akũrathime. Francis Kĩhia wa Kamau. Nĩ wega mũno bwana Kĩhia makuaga kuma kũrĩa Kangema na nĩ magĩthiaga Nairobi. Jacinta ikinya rĩmwe haha, ũyũ nĩ ũtonga ũkomete haha, na ningĩ tondũ we ũkĩrĩ bunge ya Murang'a nĩ tũraigua ningĩ kwĩ mwana wanyu wa Murang'a ningĩ watuĩka nĩ agũtitimũrwo handũ, onawe twarĩrie tondũ rĩrĩ nĩ itũra rĩa taũni. Thengi wa Mbui amarĩtwa makwa njĩtagwo Jacinta wa Ngare wa Ng'ang'a, na nĩ niĩ area MCA wa gĩikaro gĩkĩ gĩtagwo Murang'a Township. Na rĩrĩa hĩndĩ ciothe handũ hothe haretwo taũni wa Mbui ũrĩrĩtaga taũni na biacara. Ona rĩu thĩinĩ wa county assembly ya Murang'a niĩ nĩ niĩ ndũgamĩrĩire biacara ta chairperson wa biacara Murang'a county. Na rĩrĩa wa Mbui ngorora maũndũ ta maya ngona atĩ nĩma ũyũ nĩ ũtonga ũkomete haha. Ngari ici wa Mbui ciandĩkĩte andũ, ngari ici ciĩna maroni. Na wa Mbui niĩ ndĩ na ũma atĩ matereba macio harĩa marĩ onene ngari ici harĩa marĩ mũndũ nĩ ndawa aranyua. Tondũ wathire ũgĩkomba mbeca bengi, na ta ũrĩa tũrerwo atĩ bengi ndĩgũtengeria mũndũ day in day out. Wa Mbui no thimũ tondũ ithuĩ tũkĩrĩ na maroni. No thimũ ũrahũrĩrwo we ndũrĩ ũrarĩha roni, koguo the same case applies kũrĩ andũ acio. Koguo niĩ no njũrie thirikari itũ o toguo tũrerwo atĩ mũrimũ ũyũ tũlani tũthome gũikara naguo, na tondũ mũrimũ ũyũ ndũrathira. O mũthenya tũraigua nĩ kũrathiĩ gũkagĩa na namba cirĩ igũrũ na rĩngĩ gũkagĩa na namba cirĩ thĩ. Koguo twĩrĩtwo tũthome gũikara na mũrimũ ũyũ. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ akorwo nĩ mask ta icio twerwo twĩkĩre, twerwo twĩthambe moko, twerwo tũ keep distance, tũgerie maũndũ macio mothe, tondũ nĩ wega kuoneke kĩhonia wa Mbui igũrũ rĩa biacara, tondũ ta rĩu ũguo kũrerwo nĩ aingĩ ũguo marauga. Wona wathi harĩa mũgĩko-inĩ nĩma nĩ kũrakĩrwo, tondũ no ũkũigua mũndũ agĩkwĩra na niĩ ndĩrarĩ Nairobi ndĩrekire, koguo tũkona biũ ndeke kũrorwo maũndũ mothe wa Mbui nĩ makorwo makĩrorwo. Ta last weekend but one ndonire mũtongoria wa bũrũri agĩtwĩra atĩ ona ũndũ ũcio ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ wa gũkorwo agĩtua itua
na nĩ ma nĩ tuonire atĩ itua rĩrĩa atuire itua rĩarĩ na balance. Koguo nĩ tũramwĩhoya ona ihinda rĩrĩ tafadhali nĩ atue itua rĩ na balance nĩgetha andũ taya na arĩa angĩ toguo waigua kwĩna GMK, kwĩna Kameme Travelers, kwĩna MTN ciothe cikomete. Koguo niĩ no njũrie tafadhali pio nĩ tũrorona ritho rĩa tha na kuoneke kĩhonia nĩgetha andũ macoke mawĩra. Wambui nĩ ũraiguire gũgĩtuĩka atĩ atumia na athuri nĩ maraikara ũguo magathiĩ ũguo magakorwo makĩnegenania na makarũa, tondũ nĩ andũ matiraikaranagia mathaa macio mothe. Nĩ ũraiguire nginya kwĩ mwana ũroririe ithe, kwani we ndanduta kwa unakaa hapa, tondũ mwana ũcio ndaramenyerete kuonaga ithe mahinda mothe. No tondũ rĩu nĩ gũtuĩkire gũtirĩ mawĩra rĩ gũgathiĩ ũguo, koguo na maũndũ ma gũikarania rĩ andũ nĩ marathiĩ ũguo makarehanĩra thĩna na ti kwenda, tondũ rĩrĩa ũgĩtirio mbeca cia kũgũra mũgate kana mũturi na ndũrĩ rĩ nĩ ũkũinũka mũciĩ na ndũrainũka na mũturi, Wambui gũkarehe thĩna. Nĩ ũhoro wĩgiĩ CS Macharia Wambui ndikwenda kũgweta mũno, no na ningĩ niĩ nĩ njũĩ atĩ CS Macharia gũkũ Mũrang'a gwitũ tũngĩtara barabara iria atũrutĩire wĩra, niĩ nĩ njũĩ atĩ CS Macharia nĩ arutĩte wĩra na njĩra nene mũno, na nginya na barabara ĩyo tũraigua atĩ gũkorwo ĩkĩnyitithania kaunti 5. Niĩ nĩ njũĩ ona nĩ effort nginya yake na thirikari ya mũgathe president witũ. Koguo niĩ nĩ njũĩ andũ acio marauga atĩ Macharia ekĩte, niĩ nguona Macharia nĩ atiganwo nake arute wĩra wake. Nĩ ngatho mũno. Mutumia eragwo arĩ tha nĩ thengio mũno Jacinta, ona nĩ ũndũ wa ciugo ciaku na mũno gũgĩkorwo ũkĩmũrĩka mũno ũtonga. Tũkĩrĩkia tũhe ciugo igĩrĩ onawe wĩ wa gũkũ na njĩra nguhĩ rĩtwa rĩaku na ũhoro wĩgiĩ matatũ CS Macharia. Okay, nĩ wega mũno Wambui, hama rĩtwa njĩtagwo Martin na niĩ ndikwenda kuga maũndũ maingĩ mũno tondũ maũndũ nĩ mario. Niĩ ngwenda kũgweta maũndũ manini mũno ngĩrĩrĩra mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Niĩ ndĩrenda kuga ũhoro wa matereba matatũ ici cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Andũ acio mena mathĩna maingĩ mũno. Mũthamaki tũrore hingũra mĩhaka ĩno tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Tarĩu ũngĩrora matereba macio ũracemania namo ũkaigua tha nyingĩ mũno. Mũndũ agakwĩra rehe igana gwakwa gũkarĩo, nĩ ndĩrararĩire ira, nyũmba nĩ ndĩrahingĩirwo. We rĩu kahinda gaka na ithuĩ mũheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ gũkwĩra kahinda gaka nĩ gaku, ũtũrore na ritho rĩa tha na ndũkarekie jeshi ya nduthi, ndũkarekie jeshi ya matatũ na ndũkarekie jeshi ya taxi. Tũhingũrĩre mĩhaka tũrute mawĩra na nĩ tũgwĩkĩra mĩcaci thira ciothe tũkwĩrwo nĩ thirikari. Ũndũ ũcio ũngĩ wa CS Macharia nĩ atige kũrũtwo tondũ Macharia kuma rĩrĩa aingĩrire ũhoro-inĩ ũyũ wa CS gũtuĩka wa transport, ithuĩ tũtirĩ tũigua tũrĩ andũ a transport atwĩkĩrĩire maũndũ moru thĩinĩ wa matatũ. Tũkwenda aikare ũguo na nĩ tuonaga nĩ arutaga wĩra bũrũri ũyũ witũ wothe wa Kenya. Asante. Thengio mũno Martin na Ngai nĩ akũmũteithia. Ngwĩciria Wangeci wa Kariũki nĩ waigua kĩrĩro kĩa ene matatũ, nĩ waigua kũrĩ matatũ ciuma nginya kũrĩa mũtitũ kũrĩa mũico gwĩtagwo Mĩoro na kũu gwitũ nĩkuo nyumĩte Wangeci. Kũrĩ matatũ ciumaga mwena wa Kangĩma, kũrĩ matatũ ciumaga gũkũ taũni ya Mũrang'a na matatũ ici ciothe irĩkagĩrĩria Nairobi. No ũndũ ũrĩa ũragĩtũma andũ aya makorwo makĩaria mũno ũnakorwo na makĩgirĩka nĩ atĩ o nĩ metĩkĩrire ngari ici ciao ikome haha, no metĩkĩrire nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mũrimũ ndũkaingĩre gũkũ. No gũgĩkĩgĩa na panyarut ndĩciĩte ũguo iria andũ makoretwo makĩgera nginya andũ gũkĩraga harĩa mũgĩko-inĩ magũrũ tondũ mũndũ wa magũrũ ndarakĩũrio, na magakiuga atĩrĩrĩ mũgĩko ũcio ndwekagĩrwo wa kũrigĩrĩria ngari, mũgĩko ũcio wekagĩrwo wa kũrigĩrĩria andũ nĩgetha matige gũka, na tondũ no magĩũkaga rĩ hatirĩ bata wa kũraga ũtonga wa Mũrang'a. Na nĩ ihoya rĩnene mũno kũrĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta amarore na ritho rĩa tha toguo Martin oiga, na nĩgetha mangĩkĩhingũrĩrwo o nĩ mareranĩra. Nĩ wiguire Kanjũra agĩtwĩra haha atĩ nĩ magũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ ndũgakĩae gũtherema. Cia CS Macharia ndigũtenderia nĩ tondũ nĩ wakĩigua andũ ake ũrĩa moiga, na moiga Macharia ndakahutio nĩ mũndũ, na gũngĩkinya handũ akĩhutio ona bũrũri nĩ ũgũkĩmenya nake nĩ akĩrĩ andũ ao. Na kwa ũguo nĩ wega niĩ ndikwenda Wangeci gũkama njogu njikarĩire njege, toguo Lieutenant Friend aroiga niĩ makwa no macio kuma gũkũ taũni ya Mũrang'a. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyako ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio Wambui nĩ ũndũ wa gũtũhe ũhoro ũcio, na nĩ tũĩ hihi president nĩ egũkuatha kana hihi nĩ ekuona ũrĩa mĩtaratara ĩyo ĩngĩcokereria. O ũndũ ũmwe na ũhoro ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria wa mũndũ gwĩtwo Macharia. Ndĩrakĩona mũndũ gwĩtwo Mohamed Ali nĩ ũmwe wa arũĩrĩria ihoto cia ũmũndũ mũno rĩrĩa akĩrĩ mwandĩki. Ndiũĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere, no mbere ndaya
ngakuririkania twina bona PMG niwe urathii na mbere na gutugariurira ngathiti citu agitukoragwo tondu ni ari na maundu maingi ugi muno wa maundu ma utongoria anarutira thirikari wira na njira nene muno makiri na nikio akiri na ugi wa gutugariurira na gutwira maundu uria maragithii na mbere tukiri karatathi ka mugwanja ga The People Daily tugakiona kuri andu magugithii na mbere tugukorwo tukirora maundu matiganite ngakiona mundu gwitwo Mudavadi na ndio niki Mudavadi akoragwo etagwo Musalia Mudavadi wa DVD wa ANC leader party ni akoretwo niakoretwo agithii na mbere na kuruga na kuga ati we ndari na ndiru na Ruto nituonete kuri hindi mari na mucemanio no ni akikoretwo kiuga ndari na ndiru na Ruto o yothe na ndaraririria maundu ona mariku na Ruto andu acio maratinde makimuigirira ni arathiriria horo wa 2022 na Ruto ni kurota mararota we arenda gukorwo agibanga kivyake akorwo akiruturura na mbere ndaya kiona kuri andu mararorera mundu gwitwo Paxson Chege mundu gwitwo Gilbis me on magakiona no marathi na mbere na kwirorera ngakirwo ati ni mundu gwitwo wa Kirubati kuri andu Astro petrol stations yothe cirathi na mbere na kwirorera Kameme TV na guthikiriria Kameme Radio. Good morning and thank you so much. No tugicokereria guku Mudavadi niki mundu gwitwo niki ruriri rwa Baruya rukiri na mathina maingi uguo bwana PMG. Ni thank you. Mudavadi is a very sober politician. Akorwo he mundu ona riu athikiriria ate sober sober he's sober Wauga sober okay mundu refined let me also use the word refined ati akigweta na akiuga kiundu ri ni kiharirie na kina hadavu na ki kuria kirorete but na ketimuteti ungihota uteti wa Rift Valley wa Western Province niki tondu uteti wa province Western Province uhiana uteti wa Gikuyu hari ukinyite o mundu korora ki hake na mundu uri ungi ni gwiciria tariu ungikinya umenye ati ona ni tukuhitukwo ni Western tondiro magicokanirira nwanyita tutiri ona njira one mwe turagerania Central Province gwikate gucokanirira no aya ni mambiririe gwikate gucokanirira no korwo no ndimori ingimera atiriri andu a Western ambiririe ikurora Mudavadi no nake Mudavadi erwo nayo meri irorete na guku inake weta au ati weta wetangura weta ndari akorwo muteti na nita mundu wiguaga muno na githe ndo hindi ya erigite kuingatwo giti parliament ri aigite barere kuoneka ndirioneka no ndaririe kuma hau eherio ku twanyita wetangura riu ninge ni ukiguaga ni ekuhurwa gathii guthitanga muka we athuri tugire muthuri ahurwa uge bunda gakue ai ni ukwenda ndio ngiwa mbu ate ai haya tukorwo tugithii na mbere na ngakiona uhoro uyu ni wathiuka weta arakiruga deputy president ni kina kuri kahinda tukiriga kumona hamwe riu gutire muteti wi hamwe nayo no ri ungi tondu kauteti ukoragwo hana atia hihi ngai is a daily experience nwanyita uteti wa ira ri tiguo wa umuthi na nigio ndiroiga gwituikinya 2022 ri alignments ciokorwo cindaihu muno nwaigua riu mundu ta weta Muhiza Kisui ni aberia kugwetwo githio cio ndake destabilize Western Province yothe yes nwanyita riu ri it is a daily experience na nikio kwendaga ukamba kwirorera ni ta rwimbo rugeni the university ndari muini ndaci muno koguo ndari na record prayer twahinga ndokaga na record njeru ndaingira kiharo ri ngakionia rwimbo rweru no ria rurekate mundu wothe no muhaka akehera akacoka kona akaberia gwika uria ndireka no anyita siasa ici ri ni rwimbo ki rugeni o muthenya every day is a new experience BBI now and referendum bill ni igire riu parliament giconoko kiria kinene muno ri ni aria maregire BBI na makirega uhoro wake wa referendum riu group ya Ruto ri ndiraigua nayo ina proposal yao na ni irara ni parallel no wanyita mwoka mubira hindi ijari time hindi ya angime popularize ni koro ngikuria kiuria gigito ni weka wega ni kurehe uhoro ucio ni tuonete president ni tuonete mundu gwitwa Raila Odinga akiamukira andu ha kuria thiini wa office yake guku mucii munene wa Nairobi na ni andu ingi muno tuonete andu magithi kugeithania moko nake nginya andu arere marari mwena wa Tanga niki Raila arageria gwika kana niki areka na niki arahaririria Uhuru Ruto rimwe atwirire atiriri jipange ama upangwe
riu ri githiti kwibanga arebanga nigetha nyuronire muthenya umwe ndiro he mundu ndiretigirite politically na critic ya Uhuru ugwitwo wa ruguru. Would you have woken one day wecirie ati ni agathie kugeithia baba? Aca ndieciragio na no ngirokirire muthenya umwe wecirie Kimani wa Ngũnjiri ni egucenjia. Aca Riu ri atiga andu naku Ruto weyurie niki gitumite akire mieri yo yothe ndaragia. Reke ngurie tiriri wa ruguru no akorwo ni we arakireplace mundu gwitwo Anne Waiguru haha uteti-ini wa Vokari. Mundu gwitwo wa ruguru ri is usable politically. Why? Kenua kiu ri nikio kiendagwo uteti-ini. Uteti-ini kanua my friend. Ni kunyita uteti ngoro abana ni woe Kameme uguo atumia mage kuga mabirie kuga ngemi utari uraria. No anyita no ti uthie uhoro wa economics. Wa ruguru ni mundu ungiaria andu is usable. Tari wa ruguru angithie arie kuria athukitie ri ni eguthikiririo. Ni eguthikiririo. That is an asset. Mundu athiaga akiiaga andu aria mena hinya kuringana na uria mahana. Ona riu ri turaria nawe uguo haha ri o mundu kuri urahingũrĩrwo kabairu ni thirikari. Muthenya muna ni warirwo muno ukieheria ta gwitu no wari na thina muingi muno ukieheria road block na ciro cio ndiri wekate ndiri wathira no anyita kuri andu mararutirwo kabairu gakaigwo keheri-ini riu wona kabairu gaku ria kenda tiri ugacenjia. Gwire mundu gwitwo Waruruka njari ahura thirikari muno ri anyitirwo airport ena $20 bill akirwo ndona declare ciumite ku iyo kiuma rora ya America $20 bill imuhuko ri ikimwohithia ala Mark mwithaga wa kuria gugwitwo Nakuru ri ni ohirwo migai yake mieri igana itandatu tondu hindi maruire na mutumia agithii akiripoti birithi wanyita kabairu kau gagekate agicomorwo ni right now thirikari no igucomorere kabairu ngikara u and let me tell you right now gutire mundu tari nake na kabairu gake nake Uhuru agithii kuria Kasarani akiuga atiriri ngumuruta kuu muri ni ndaiguire weciragia uguo kuga atia ngumuruta kuu muri ni tondu gutire mundu tangirutwo koguo mundu ethagirwo watuika member of parliament ri no mwaka uhingũrĩrwo kabairu NIS iturage kumaga thutha yethe kabairu ni thirikari ndihotagwo tugithie na mbere ri tugithie na mbere ndugitwire ici cia riri PMG cia mundu uyu ugwitwo mubunge wa Nyari Mohamed Ali na mundu ugwitwo James Macharia. Mohamed Ali arakiuga ati no nginya uyu ahagurwo CS Macharia uyu munene wa ukui. Gwiciria Mohamed Ali tondu nake ni akoretwo investigative journalist for very many years ni agirirwo ni gukorwo better than that. Yes. Na gwiciria no ngiakorirwo ni kiundu personal. Macharia oimite Murang'a mena mundu ungi uyu CS wa Mai na andu acio eri ni very quiet. Yes. They are not involved in politics. Ona kuria mangikwa me politics ni andu refined, ni andu mehithite muno. Yes. Na ni andu mararutira andu muno. No anyita. Nati thirikari ya mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenya tari. Mbeca iria ciothe kombete na nja na kiri na internal borrowing ri si kundu gwitagwo infrastructural development. Ni icio ciothe cigwite moko-ini ma andu acio ri na kiundu giothe kia mai na barabara kihianite Central Province ri ni andu acio ri na tiga kuu bururi wi wothe ndireragwo ni mundu ungi wa Siaya kanjira we don't want the presidency niki ndakinya kuria gwitu ndiragithia kuikura gwakwa na barabara cia rami. Yes. Because that's what people want. Andu mendaga gwikirwo uria matangihota gwika na nikio ndakenio ni Wambui murata wakwa na ni ndimwendete muno niguo haria hegwitwo bridge ya Thikari ti necessary kuhingiriria andu matatu wa ceke wa geci. Number 1 mundu arahutithio kanyamu haha
ukarorwo temperature uria ikitete ihana na marua magwika atia magukira hatire na ceremony ingi ceremony icio ri itigikwa andu batatu niguo alright mundu wothe eko arorwo temperature uria ikitete ihana nake tani boy na derevali ndagithie covid test eko test ri na rucini akarorwo ki temperature no nyita anina ihinda rigana ona ri ndagikwo ki test ege no menya o muthenya ri riu wathi hoto ningiraga hori hatiri ndungi there is nothing else remove them come up with strict measures andu aitu mathie na mbere na ki na biashara aya turathie na mbere na ndarakiona ithaa ni ria rugama na nigetha tukorwo tukiruga ithaa riu ringi nginya tukinyie thaa thita tukwamba kuhuruka o hanini na nitugucokereria na nigetha tuone maundu mangi twina mundu gwitwo PMG na nigetha nake arikiririe tumwitikirie akorwo akihiuka kuria kwao ni njue na mawira maingi aragikorwo akiruta wi wa bata ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name jitagwo Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or